Ma COVID-19 nyũmba-inĩ cia mahoya. Mũthikabu mũnene Anthony Muheria kanitha wa Gatoreki ugĩte atĩ kĩrĩa thirikari yagĩrĩire gwĩka kahinda-inĩ gaka nĩ gũtigĩrĩra atĩ mawatho ma kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 marĩa maragararwo o mũthenya nĩ mwĩyenderi nĩ mathingatwo. Tũrona atongoria aitũ magĩthiĩ mĩcemanio-inĩ ona matekĩrĩte maski, makĩgeithanagia na moko, no thirikari ndĩrauga ũndũ, gũtirĩ ũndũ tũreka. No rĩrĩa andũ arĩa hinyaru acio nĩo tũrageria kũhinyĩrĩria atĩ tondũ maticanjĩtwo, rekei tũcarie njĩra njegega cia ũiguithania, twaranĩrie na twaranĩria tũtikwaga njĩra ya gũteithia andũ mathiĩ macanjo na ingaingĩ moke, no kĩa hinya tũtingĩtĩkĩra na ti ũndũ mwagĩrĩru, no na thirikari yagĩrĩire nĩ gwĩciria ũndũ ũcio, ĩcarie njĩra ingĩ, tũnyitanĩre twĩ hamwe nĩguo tũgitĩre andũ a Kenya aitũ. Ataaramu ũgima wa mwĩrĩ maugĩte atĩ matarĩte thirikari ĩhũthĩre njĩra ciothe gũtigĩrĩra atĩ andũ nĩ mamũkĩra njanjo thutha wa ũthuthuria kuonania atĩ rĩrĩ mũrurumo mwerũ wa mũrimũ ũyũ ũratamba na gĩkĩro kĩnene ũkĩhurutĩrwo nĩ mũthemba mwerũ wa Omicron. Andũ arĩa mamũkĩrĩte njanjo ũrĩa kwagĩrĩire matiratorio. Igũrũ rĩa ũguo, ũheani wa njanjo kũrĩ andũ aingĩ ta ũrĩa kwahotekeka nĩ ĩmwe ya njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ bũrũri ndũnacoka mawatho-inĩ maritũ ma tene ma kũhũrana na COVID-19. Mũrũgamo wa kanitha wa Gatoreki ũkĩte rĩrĩ bũrũri wa Kenya wandĩkithĩtio gĩkĩro kĩrĩa kĩnene mũno kĩa gũtamba kwa mũrimũ ũyũ kĩa gĩcunjĩ kĩa 32.7 harĩ igana. Ũyũ nĩ mũthenya wa gatatũ kĩrũmanĩrĩrio bũrũri ũrandĩkithia gĩkĩro kĩa gũtamba kwa mũrimũ ũyũ kĩrĩa gĩkĩrĩte 30 harĩ igana. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thengio wa ĩno riboti ĩyo, tũririkane gũthiĩ na mbere na kũgitĩra kumana na mũrimũ wa COVID-19. Mwĩcirie ikerĩ mũira mũkinyanĩirie gũtua matua ma mũtongoria ũrĩa mũkenda. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ atongoria a ndini bũrũri-inĩ arĩa marauga ũtonga wa ateti nĩ ũrĩkĩtie kũhĩngĩca Akenya kũmenya mwerekera ũrĩa mabatiĩ kuoya. Atongoria aya maroria ateti gũtuĩka kĩonereria gĩa thayũ rĩrĩ ũteti wĩrĩgĩrĩirwo gwakĩrĩria ona makĩria kuma mweri wa mwambĩrĩrio mwaka tũrorete. Julius Karaithi wa Mũnene nĩwe wĩna riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Ũrĩa ũteti wambĩte kũhorera mweri-inĩ wa mũthia wa mwaka ũyũ nĩ kĩonereria kĩa meharĩria marĩa ateti mareka nĩguo kũrika mwaka mwerũ na mũrurumo mwerũ wa kwarĩra ndama na gũkinyĩra mũingĩ ciranĩro. No mbere ya maya mahanĩke, atongoria a ndini morĩtie ateti maikũrũkie ũrugarĩ ũrĩa ũngĩtũma ndũrĩrĩ ciũkanĩrĩre nĩguo kũiga bũrũri na thayũ ũrĩa ũrĩ naguo kwa ihinda rĩrĩ. Akĩaria kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral gũkũ Nairobi, mũthikabu mũnene wa kanitha wa ACK Jackson Ole Sapit augĩte mũtino mũnene ũrĩa mũingĩ ũngĩka nĩ gũtua matua na gĩthũri ona kana marakara, amu matua mao maya gũcokia bũrũri na thutha kwagĩte ũthii wa na mbere na mbara ya ungumania ĩkaritũha makĩria. Let us approach the election year soberly. Let us not be emotional about it. Let us all know that an election will come and go and Kenya remain. Let us approach the election year knowing that it's an opportunity for every Kenyan to make a choice of who is going to be their leader. Mũthikabu mũnene kanitha-inĩ wa Gatoreki diocese nene ya Mombasa Martin Kivuva arauga mũtino mũnene wa matua moru waya kumana na andũ kũgũrwo na mbeca nĩ ateti macũngĩrĩrwo nĩ gũthura mũtongoria ũrĩa ũkamba gwĩcokeria ngatho mũira ahingie ciĩranĩro iria erĩire mũingĩ. Kenya kama utachagua Kenya kama utachagua kiongozi kwa sababu alikupa hela na huyo kiongozi akugeuke, mwambie hata ile hela tuliyopangia barabara usiniulize, kwanza najilipa zangu, utaweza kufaulu? Huwezi. Atongoria aya arĩa matarĩirie mwĩhoko wa mwaka mũgacĩru wa kambĩni cia ithurano mathing'ĩrĩirie bata wa kambĩni cia thayũ, ateti matagũikanĩria ciugo na kana kũrikia mũingĩ ngũrani-inĩ ciao. I also want to encourage those who are looking for votes not to divide Kenyans according to either ethnic blocks or according to any other differentiation. Give promises that you know you are going to deliver. Let us all be truthful and let us shun any form of violence in any way. Kama kanisa na hata baraza la maaskofu ambapo mimi ni mwenyekiti, siku zote tunasema let's have a free, fair and credible elections. Wanasiasa ambao mna debate kuhusu the constitution, the change of constitution ya political parties, tunawaomba tafadhalini, be calm, argue from informed, na pia si tu informed katika namna si ya kusinikiza kwa hela. Manake tumeona zamani, si kitambo sana, watu wanahongwa kupigia kura kule au wanasukumwa wasije ili wale washinde. Tunataka peace, tunataka amani, tunataka tushirikiane pamoja kama Wakenya. Hii maneno ya kuongea mambo mingi na kuleta mafurugano, hiyo maneno ya kukabila, sisi wote ni watoto wa Mungu. Nĩ uge ũkindĩrĩtwo nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, ũrĩa wĩranĩire kwendia kambĩini ciake rĩera-inĩ rĩa thayũ na kũũria ateti angĩ manyitanĩre gũtiga Kenya ĩkĩhuhia rĩera rĩa thayũ Kenya yothe handũ ya rũma. And it's important because he's talking about unity, he's talking about humility, he's talking about charity, he's talking about love, he's talking about bravery, and so on. All this put together. That is what Jesus actually exemplifies. And that is the basis of the principle that we are introducing, which we call Azimio la Umoja. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Kariithi wa Mũnene. Thank you, Julius Kariithi wa Mũnene. Riboti ĩyo tũgĩtanya nĩ gũkorwo na thayũ twerekeire mambura-inĩ ma thigũkũ na nginya gĩthurano twerekeire kĩa mwaka wa 2022. Mwerekeri witũ aranjĩra tũthiĩ na mbere na mohoro, tũtige maũndũ bote. Mwaka ũyũ gĩcunjĩ kĩa Kenya arĩa mohete thabarĩ gũthiĩ gũkũngũĩra thigũkũ ya Christmas icagi-inĩ nĩ gĩthiĩte thĩ, ũndũ ũrĩa ũragiritania na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Ũingĩ wa ngari barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ mwena wa Naivasha ũhete maabitha a borithi a barabara kĩbarũa kĩnene gĩa gũtigĩrĩra barabara ĩno ndĩnahingana kumana na mũhatĩkano. Riboti ya kana magĩthiĩ icagi-inĩ kumana na thigũkũ ya Christmas. Gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi, mĩhang'o ya mũthenya wa Christmas ĩtigarĩrĩire thitĩnji-inĩ cia kwerekera icagi-inĩ ta ĩno ya mwena wa Tea Room, kũrĩa andũ marĩ thabarĩ-inĩ gũthiĩ gũkũngũĩra Christmas hamwe na bamĩrĩ ciao. Twathiĩ kũgeithia cũcũ na guka, tondũ nĩ ma-requestĩte ciana at least mathiĩ marĩanĩre nao. Mũno mũno no nginya ingĩenda kuona mũkũrũ wakwa na twana twa my sister. Andũ amwe marokire kwĩhingũrĩra rũcinĩ tene nĩguo matigakorererwo nĩ mũhatĩkano, no gũtiuma na athii aingĩ ta ũrĩa gũkoragwo mĩaka ĩrĩa ĩngĩ. Andũ nĩ makũrokete tene mũno tondũ makoragwo metĩkĩtie atĩ mweri 25 mũthenya ũcio wa thigũkũ gũtirĩ na andũ aingĩ marathiĩ, koguo andũ aingĩ ma prefer gũka mweri 25 magagĩkora na marĩ aingĩ mũno. Thigũkũ iria cingĩ tũngĩringithania na ĩno ĩ, ĩno ndĩrĩ wĩra ona nini. Thigũkũ ĩno ya Christmas nĩguo andũ aingĩ magĩaga kanya ga gũthiĩ gũcemania na gũkena na bamĩrĩ ciao thutha wa mĩhang'o ya mwaka mũgima, no nĩ thabarĩ ciũkaga na ũritũ wacio kumana na kuongererwo kwa marĩhi ma ngari. The other day nĩtũrĩhaga kĩndũ ta 200, tũrĩhĩte goro mũno 300, ũmũthĩ ĩ igũrũ biũ nĩ 900. Ngwendaga kũinũka ũmũthĩ kwĩna andũ acio tũthiĩ tũgakenanĩre nao mũciĩ, no rĩu tondũ niĩ ndakinya gũkũ ũguo taũni ndakora fare ĩ igũrũ, kaba ndatĩria thabarĩ yakwa. Ongorwo rũciũ nĩ mũgakorwo gwĩ sawa nĩ ngathiĩ rũciũ kana thiĩ mũthenya ũngĩ onokorwo nĩ thigũkũ ya tarĩki 1. Tũrĩhaga matatũ ma 50 na rĩu mararĩhia ma 8 kana 7. Ũrĩa ngari imĩkaga trip ta ithatũ mũthenya ũmwe rĩ, tũtingĩhota, na nĩkĩo tũrahota tũgaĩtia ngari ĩgoka ĩtarĩ andũ ĩkarikava trip ya gũka na gũcoka. Ũrĩ mũthenya wa Christmas, gĩcunjĩ kĩa athii arĩa marĩ thitĩnji-inĩ ĩno ya Tea Room kĩrĩ thĩ gĩkĩringithanio na thigũkũ iria ihĩtũkĩte, ũndũ ũrĩa andũ marauga ũtwarĩrĩirwo nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Cukuru irahingirwo irio is only 2 days nĩ thigũkũ. After 5 days ciana icoke cukuru, after 6 days marĩhe rent, na gũthiĩ icagi is another burden tondũ no nginya wĩke shopping cia mũciari nake nake. Rĩu aciari arĩa aingĩ rĩ, ũrĩa ndĩrona rĩ, mahingĩte nĩ ũndũ wa kĩ kũhũthĩra mbeca ũguo. Nĩ tũrenda mũno gũthiĩ ona niĩ ndĩ ũmwe wao, no ndingĩhota. Ndingĩhota kũinũka tondũ ngarama ya mũtũrĩre ĩrĩ igũrũ, maguta marĩ igũrũ, rĩu No ũkore mũndũ Januari akĩremwo nĩ gũcokia ciana thukuru. Arĩa mena kũrĩa mũciĩ rĩ, ithenya rĩa nyingĩre ngari ndĩhe 1500 kana 2000 icio rĩ, kaba ndĩmaikĩrie marĩa thigũkũ na niĩ ngũre kamũtu gũkũ ngĩcereke gũkũ. Ithuĩ tũrĩ aciari a ciana nĩ tũhinyĩrĩirio tondũ rĩu thukuru ĩrahingwo wiki igĩrĩ, ĩkahingũrwo wiki ĩyo ĩngĩ, ĩkahingwo wiki ĩmwe, ĩkahingũrwo wiki ĩyo ĩngĩ, na ciana igĩcoka no mbeca ireka atĩa irenda. Koguo thaa ici ona wona ũguo kũhana andũ mararega kũinũka tondũ matirĩ mbeca. Barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Naivasha mwena wa Limuru, ũingĩ wa ngari iria igũthiaga nja ya mũciĩ wa Nairobi watindia maabithaa a borithi na wĩra mũnene wa gũtigĩrĩra gũtinagĩa na mũhatĩkano. Kuma haha Nyambarĩ gũthiĩ flyover rĩ, ngari nĩ nyingĩ tondũ andũ marathiĩ thigũkũ na kũu. Rĩu ciothe ciagomana bara igĩthiĩ mwena ũmwe. Ngari kwanza cingĩhutania ngari ĩmwe, hakagĩa jamu, thigari no ciũkire. Gatagatĩ ka mĩhang'o na moritũ marĩa marehanĩte na thigũkũ ya Christmas mwaka ũyũ, Akenya nĩ monanĩtie mwĩhoko wa mwaka twerekeirio na ũrĩ wa gĩthurano gũkorwo ũrĩ mũhũthahũthũ, amu ũtonga wa bũrũri nĩ ũgakorwo ũcokeirie kuma kũrĩ ihũra rĩa COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Thengiũ mũno Wangũi wa Mwangi nĩ riboti ĩyo. Ũkinya hau tũkinyĩte tũkamba tũikĩrie twamũkĩre ndũmĩrĩri cigana ũna cia wonjoria na twacokereria tũgũtware kũrĩa thĩinĩ wa kaũntĩ ya Murang'a.